Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ yarũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church, ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũka tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ agake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. kuo Magakĩre karũthĩ ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maika ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ witũ nĩ tondũ wa kũhonokia ona nĩ tondũ wa kũmenyerera na kũnjiga wega ũtũũro-inĩ ũrĩa Ngai witũ ahete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno tũkoragwo nayo mũthenya wa Monday kũmenya ũhoro wa magongona marĩa maratũrĩa na ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa spiritual blindness, ũhoro wa altars iria ikoragwo thĩinĩ wa kĩroho. Kwĩna kĩgongona gĩkoragwo thĩinĩ wa kĩroho kĩhingĩte andũ maitho, kĩohete andũ meciria, na nĩ tũgũthoma tũnyitanĩire onawe wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũhoe twĩre Ngai atũrĩithie na atũtongorie na atũmenyerere mũno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ njũĩ nĩ watinda na gĩkeno na nĩ watinda na thayũ wa mwathani. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Thayũ nĩ waku na ũhoti nĩ waku, na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma wĩkĩranaga hinya maũndũ-inĩ mothe. Ndakwambararia tondũ wa ũthingu na ũnene waku. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũthambie tu na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyita na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ndanyita ũgeni ũtuĩke mwarimũ witũ, ũtũthomithie, ũtũrute maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, ũtũteithie tu na njĩra ya kĩroho, tondũ watigirwo ũtuĩke mũtũteithia witũ. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩroneneha mũno. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twĩtĩkĩtie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maika ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Ngĩrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũũri wakwa, nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei ngoro ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria matarathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna, rĩu cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna, rĩu cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega mũno mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo na tabarĩra njega mũno ya magongona marĩa mararĩ andũ. Nayo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ magongona marĩkũ mararĩ andũ? Nĩ kũrĩ na magongona mahingĩte andũ maitho. Nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩanoha mũndũ meciria. Nĩ kũrĩ na ndini andũ manaregera kuo nĩ tondũ wa kuohwo nĩ maũndũ matiganĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndĩ na ciũria nyingĩ mũno iria ciatinda ikĩũrio mũthenya wa ũmũthĩ, ona iria iharĩrĩirio wega mũno ikaharĩrĩka, na nĩcio tũgũthiĩ na mbere nacio na ũrutani wacio, nĩ tondũ tũcokerie andũ ciũria iria njũrĩtio, kana iria ciũrĩtio, kana iria ciothe iharĩrĩkĩte, na iria hotete gũkorwo nengereirio, na igakorwo irĩ ciũria njega mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũmũthĩ ndĩ nyiki, na ndũkaigue wĩna thĩna, wĩra ũrutĩkaga ũrĩa woneka na ũrĩa ũhana, na mũngĩkorwo mũrĩ aingĩ rĩ, na mũkorwo inyuothe mwĩna spiritual blindness rĩ, no thĩna ona wĩra-inĩ ona kambuni-inĩ. So ũguo nĩ wega gũkorwo na maitho ma kĩroho, ndũkone ndĩ nyiki, wone twĩna Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na producer wakwa, na Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Kĩũria kĩa mbere kĩrĩa njũrĩtio rĩ, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ na nĩ njũĩ nĩ ikwandĩkwo hau woro-inĩ nĩgetha andũ othe manyite. Kĩũria kĩa mbere njũrĩtie atĩrĩrĩ, mũtungatĩri wĩ mwega, ĩĩ, ũtumumu wa kĩroho nĩ kĩĩ kũringana na Bibilia? Ũtumumu wa kĩroho nĩ kĩĩ kũringana na Bibilia? Niĩ ndĩ mwega biũ na ndĩna thayũ wa Mwathani, na kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, no ngwendaga tũtikae kwamba gũcokia na meciria, tũtikae gũcokia na ũrĩa tũĩ, tũcokie na gũthoma kiugo kĩa Ngai. O kĩũria gĩothe kĩũrĩtio haha tondũ nĩ nyingĩ, nĩ ciũria nyingĩ mũno, nĩ ngũcicokia na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, na ndĩcicokie kũringana na maandĩko, atĩ ũtumumu wa kĩroho nĩ kĩĩ kũringana na Bibilia. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso, Aefeso 1 kwambĩrĩria harĩa 17, Aefeso 1, Aefeso 1 kwambĩrĩria harĩa 17, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, tũthome nĩgetha tũcokie hamwe nawe, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega. Aefeso 1 kwambĩrĩria 17, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngahoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o we Ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ roho wa kũmũhĩgia. Ugai ameni. Paulo akĩhoera kanitha wa Efeso, akĩona ndekwenda ũkorwo wohetwo na cioho cia kĩroho, akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩhoyaga Ithe witũ, nĩ ndĩhoyaga Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ Ngai Ithe, ngahoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o we Ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ roho wa kũmũhĩgia na wa kũmũguũrĩria maũndũ, muongererwo ũmenyi wa kũmenyana nake. Kũmenyana na Ngai wega ti ũrimũ. Kũmenyana na Ngai wega nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ ũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna hinya mũingĩ mũno ũmenyanĩte na Ngai wega. Nĩ ũkoragwo ũgĩka maũndũ extraordinary na ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhĩgio nĩ Ngai na gũtwaranwo nawe nĩ Ngai na ũgathiĩ na mbere na kũmenya roho ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩrwo nĩ ũrĩkũ. Roho nĩ tũhenagio, roho wa Ngai ti wa kĩbĩrĩrĩki. Roho wa Ngai ti wa kĩbĩrĩrĩki. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩbĩraga irima rĩa maĩ, kĩbĩrĩrĩki nĩ tũĩ ndege cia kĩbĩrĩrĩki. Ndagweta kĩbĩrĩrĩki nĩ mwamenya nĩ Gĩkũyũ ndahũthĩra. Roho wa Ngai ti wa kĩbĩrĩrĩki. Roho wa Ngai ti wa nginya atĩ no nginya wĩrwo receive ũgwe. Roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku. Kĩonje kĩrĩa kĩahoeirwo mũrango-inĩ kĩagũithirio nũ? Rekei tũheo roho wa gũtũhĩgia, roho wa gũtũmenyithia maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa matuohete. Atĩ ũngĩũka kanitha kũrĩa ndungataga, kũngĩaga kĩbĩrĩrĩki gĩa gũthiũrũrũka na kwage kũgũo kuonekaga ta gũtarĩ na roho, no kwĩna roho mũtheru wa Ngai. Roho wa gũtũhĩgia nĩguo tũrabatara tũkorwo naguo ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩcokiria mũndũ ũyũ kĩũria gĩkĩ, na nĩgetha rĩrĩ ũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ, ũkorwo ũkĩmenya ũtumumu wa kĩroho nĩguo ũtũrĩte na nĩguo tũtongoretie, na nĩ ũmwe wa mbere ũrĩa ũtũmĩte Ngai witũ arakare na Ngai witũ airio ngoro nĩ ithuĩ, tondũ ũrĩa tũrahũthĩra roho mũtheru wa Ngai ũguo tiguo atariĩ, noguo tiguo roho mũtheru ahana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere rĩngĩ, atĩ ngahoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o we Ithe witũ mwene riri, amũhe o mũndũ roho wa kũmũhĩgia na wa kũmũguũrĩria, wa kũmũguũrĩria maũndũ, muongererwo ũmenyi wa kũmenyana nake. Jesu Kristo nĩ mwĩhokeku, mũrũ wa Ngai nĩ mwĩhokeku. Rekei tuongererwo ũmenyi nĩ kiugo kĩa Ngai wa kũmenyana nake. Ũhoro wa spiritual blindness nĩyo ĩrĩte thĩ yothe, nĩyo ĩrĩte thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Atĩ ũgathiĩ kũndũ kĩgongona-inĩ ũgakora mũtungatĩri eka moko ũguo atĩ andũ othe nĩ magũa, na waga kũgũa gwatuĩka we nĩwe ũtarĩ na roho mũtheru. Spiritual blindness. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ harĩ spiritual blindness ĩngĩ ĩho ngũhutia ũhoro wayo hanini, ya wĩtĩkio. Atĩ no nginya wĩtĩkie wagwa nĩguo wohorwo, na kanitha ũcio wĩtĩkĩtie ũguo nĩ ũgwati. Nĩ mũgũkĩra kĩroho-inĩ, nĩ mũgũkĩra mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ, tondũ kanitha ũtigarĩtie hanini kũgĩrwo ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma mũtugo, maũndũ mataramũgocithia na mataramũtĩithia marĩa twĩĩkĩrĩire ithuĩ. Na ngorwo nĩ mũranjigua inyuothe muge ameni. Raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩgetha mũmenye wega kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mwĩtĩirwo nĩwe mũgĩe nakĩo. Mwathani Ngai witũ arotũteithia, ona mũmenye ũrĩa igai rĩake rĩna riri rĩingĩhĩte tarĩ ũtonga mũnene, tarĩ ũtonga mũnene, narĩo nĩrĩo rĩa andũ ake aamũre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri. Maitho maku ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, makona atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ ũrekwo handũ haha ti ũndũ wa kawaida, wĩra ũyũ ũrarutwo handũ haha ti wĩra wa kawaida, mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩrekwo handũ haha ti mwĩkĩre wa maũndũ ma kawaida. Tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ marĩa twĩtĩirwo nĩ Ngai. Twĩtĩirwo gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai, twĩtĩirwo kũruta andũ, kũrutana ũhoro, no ti mandoindo nĩgetha atĩ kanitha ũihũre, ti mandoindo nĩgetha kanitha ũgĩe na andũ, ti mandoindo nĩgetha kanitha wĩtanĩrwo nĩ sarakasi iria twĩ nacio. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra, na nĩ wega ithuothe tũgĩe na maitho mathereirwo nĩ ũtheri. Maitho maitũ nĩ mathereirwo nĩ ũtheri, maitho maitũ nĩ marona wega, maitho maitũ nĩ mararũthĩrĩria makona maũndũ marĩa marekĩka ti ma kawaida, maitho maitũ nĩ mararũthĩrĩria makona. Maitho maku ma kĩroho marona kĩ? Muonere waku wa kĩroho ũhana atĩa? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Spiritual blindness ĩrĩa twĩ nayo ariũ na arĩ ithe witũ nĩwe ĩthatĩtie na nĩwe ĩtũmĩte kiugo kĩa Ngai kĩagĩrwo kĩene. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, kĩũria gĩaku nĩ njũĩ nĩ gĩacoka wega, na nĩ njũĩ hihi nĩ ũkũnyandĩkĩra ũkĩnjĩre kana nĩ wa understand, tondũ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ndĩrenda gũcokia ciũria ici ciothe, na nĩndĩramenya program ĩno no ĩgũthiĩ wega na no ĩgũka wega kwa hinya wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩũria kĩngĩ njũrĩtio. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũndũ arĩ na ũtumumu wa kĩĩroho? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũndũ nĩ arĩ na ũtumumu wa kĩĩroho? Ũtumumu wa kĩĩroho rĩ, nĩ wonekaga na gũkũ nja mũno, na nĩ wonekaga nĩ andũ na njĩra nene mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ ũtumumu wa kĩĩroho ndũrũmagĩrĩra maũndũ matarĩ ma kĩĩroho, no nĩ kũgarũrũka magarũrũkaga, nĩ gũcenjia macenjagia, magatuĩka maũndũ ma ũmũndũ ũrĩa mũndũ endaga. Kaingĩ nĩ tũkoraga tũkĩrũmĩrĩra ũmũndũ, tũgeciragia nĩ maũndũ ma kĩĩroho tũrarũmĩrĩra. Kaingĩ nĩ tũkoraga tũkĩrũmĩrĩra meciria ma mũndũ ona kana ma bamĩrĩ fulani, tũgeciragia nĩ maũndũ ma kĩĩroho tũrarũmĩrĩra. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai arotũhotanĩra. Na haha nĩho roho wa maheni wambagĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe na gũkũ gwitũ kwarĩ mũndũ ũmwe, na nĩ ndanaria ũhoro wake mũno, nĩohete andũ meciria, agacoka andũ ake othe magakorwo na ũtumumu wa kĩĩroho. Arũgamaga kĩgongona-inĩ akoiga, andũ aitũ, mũiga gwakwa kũrĩmwo nĩ ngoma, kwĩna atheru a Ngai. Andũ othe makaroka ngoma itikae kũrĩma kwa mũtungatĩri wao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũcio nĩ wendi wa ũmũndũ kwenda kũ misuse rĩũmba rĩa Ngai. Ningĩ Sunday ĩno ĩngĩ agoka akoiga, andũ aitũ, handũ ha gũkĩgethwo nĩ ngoma kũrĩa mwarĩmire rĩ, ti kaba mũgĩũke mũgakĩgethe arĩ inyuĩ. Andũ othe magathiĩ makagetha. Nĩ ũrĩa mũndũ arenda. Kwĩ hĩndĩ agĩkinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ, ĩ, ndĩkũrota kĩroto atĩ ndaimono ciumĩte iria-inĩ cigoka kũnjakĩra nyũmba ya mahiga. Woi, andũ a Ngai, mũtiĩrutanĩrie mwakĩre mũtungatĩri wanyu nyũmba ya mahiga. No ndaimono aragia nacio. Andũ othe makĩhothania matũra, mũtungatĩri ndakae gwakĩrwo nyũmba ya mahiga nĩ mũcukani. Andũ manahenio, andũ manohwo. No nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa wonanagia ũtumumu wa kĩĩroho thĩinĩ wa andũ-inĩ acio, gũkoneka ũyũ ti Ngai mũrarũmĩrĩra, tondũ Jesu oigire ti maroho mothe tũrĩtĩkagia, ti maroho mothe tũrĩtwaranaga namo, ti maroho mothe tũriumaga thutha. Andũ magagĩthiĩ magetha mahiga, angĩ magetha mĩthanga, angĩ magetha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyũmba ya mahiga yarĩka akĩra andũ atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, mũiga ndwaranage na thahu biũ, mũiga ndwaranage na mehia biũ. Niĩ ona kabaithikiri nĩ ngĩregete gũkĩgũrĩrwo, ngagĩthiĩ nako, ngatiga gũtwarana na thahu, tondũ ngari ici cia matatũ rĩ, cina atumia mena thahu, cina athuri mena thahu, cina anake mena thahu, cina airĩtu mena thahu. Ndagĩthahĩrio ngari-inĩ ngiumagara rĩ, nĩ ngakĩhota gũka gũthĩnjĩra mũrĩithi mwega? Andũ makahothania makagũra ngari. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga andũ monanie atĩ marĩ na ũtumumu wa kĩĩroho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kĩũria kĩũrĩtio kĩega atĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũndũ arĩ na ũtumumu wa kĩĩroho. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũgakoraga kĩgongona kĩoima mũndũ thutha, wĩna waganu, wĩna maũndũ matiganĩte, wĩna maũndũ moru, wĩna roho wa maheni, wĩna roho wa divination. Tondũ kwĩna ũtumumu wa kĩĩroho, kwĩna maũndũ marĩa maroneka matarĩ magĩrĩru ma kĩĩroho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, Akorinitho wa mbere, Akorinitho wa mbere, Akorinitho wa kerĩ, sorry, Akorinitho wa kerĩ 4, Akorinitho wa kerĩ 4 kwambĩrĩria 3 ĩkoiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, twĩ hau kĩũria-inĩ gĩa kerĩ. Na rĩrĩ, ona ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũngĩkorwo wĩ mũhumbĩre-rĩ, ũhumbĩirwo o andũ arĩa mekũũra. Ona ũhoro witũ wa maũndũ marĩa mahumbĩre, ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũngĩoneka ũrĩ mũhumbĩre, ũhumbĩirwo o maũndũ marĩa mekũũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũria gĩa kerĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũndũ arĩ na ũtumumu wa kĩroho? Nĩkĩo ndagũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 4, Akorinitho wa kerĩ 4 kwambĩrĩria 3, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ, ona ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũngĩkorwo wĩ mũhumbĩre-rĩ, ũhumbĩirwo o andũ arĩa mekũũra. Ithuĩ tũtihumbĩirwo ũhoro ũyũ, tũtihithĩtwo ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũrĩ ahingũku maitho, ithuĩ tũgũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai na twĩre andũ ũrĩa kiugo gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩgetha andũ mataũkwo na mamenye atĩ ũhoro ũrĩa tũhunjagia ũngĩkorwo wĩ mũhumbĩre-rĩ, ũhumbĩirwo o andũ arĩa mekũũra. Andũ arĩa marenda kũũra-rĩ, maiguaga ũrĩa marenda kũigua. Nĩ kũrĩ andũ meyohithanagia na andũ, ngwatanĩro yao nĩ ya andũ, no ti ngwatanĩro yao na Ngai. Andũ arĩa meyohithanagia ngwatanĩro yao na ngwatanĩro ya andũ, nĩo makoragwo mahumbĩirwo nĩ ũmũndũ ũrĩa ũramatongoria. Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai e thĩinĩ waku, ndũngĩtĩkĩra kũhumbĩrwo nĩ mũndũ, na ndũngĩtĩkĩra kuonjio nĩ mũndũ meciria. No ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kũũra, nĩ wohagwo meciria narua mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na ciũria ici nĩ njega mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ na rĩrĩ, ona ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia, ũcio nĩ Paũlũ akĩarĩria kanitha wa Korinitho, ũngĩkorwo wĩ mũhumbĩre rĩ, ũhumbĩirwo andũ arĩa mekũũra. Tiga gwĩtĩkĩra kũhumbĩrwo, ndũgakorwo wĩ njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Tiga gwĩtĩkĩra kũhumbĩrwo, ndũgakorwo wĩ njĩra-inĩ ya mũũro. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Atĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩonania atĩ mũndũ arĩ na ũtumumu wa kĩroho? Nĩ kũhumbĩrwo gũkũ, ũkahumbĩrwo handũ ha kwĩyonera nĩ kuonerwo we wonagĩrwo. Handũ ha gwĩthomera kiugo kĩa Ngai nĩ gũthomerwo ũthomagĩrwo. Handũ ha gwĩtaũkwo nĩ gwĩtaũkĩrwo wĩtaũkagĩrwo, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na nĩ ũgwati mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ihinda rĩa mũndũ etaũkĩrwo nĩ kiugo ũrĩa kĩhana. Ona ũcio ũragũthomera ona niĩ ndĩragũthomera, reke ndige gũkũhumbĩra. Reke ndige gũkũhumbĩra. Ona ũcio ũrakũrathĩra, reke atige gũkũhumbĩra. Reke mũriconi hamwe na kiugo kĩa Ngai na ũgĩ ũrĩa Ngai aheanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, raini ya kana, tũgĩcokia kĩũria gĩa kerĩ, nĩo arĩa matetĩkĩtie, nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumumaga, matumumarĩtio meciria mao. Nĩ kũrĩ andũ matumumarĩtio meciria mao. Nĩ kũrĩ andũ matumumarĩtio meciria mao. Na nĩ kũrĩ andũ maigagĩrĩrwo igenyo. Ta niĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaigĩrĩirwo kĩgenyo mũno na ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ. Atĩ njĩraga mũndũ ũũ ũũ, Ngai arotũteithia. Ũhoro ũcio nĩ tũkawaria ũkũrũ-inĩ, ũira woneka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ti atĩ nĩ ũrĩ wariganĩra na ndirĩ toro, andũ matigecio atĩ ndĩ toro, mi sijalala. Bwana asifiwe sana. Nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumumarĩtio meciria mao nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ. Ũguo nĩ ngai ya thĩ yohaga andũ a Ngai. Na warora mũndũ ũcio ũkona e mũtumia, kaba athĩkĩre pastor wao, kaba athĩkĩre archbishop wao Dr. John Gĩthirĩ gũkĩra athĩkĩre mũthuri wake. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, atĩ nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, o we ũrĩa mũhianĩre wa Ngai, ndũkae kũmarĩra. Nĩ kũrĩ andũ manyitaga ikundi makamahingĩra, makamoha, nĩgetha ũtheri ũrĩa wa mwathani witũ Jesu Kristo ndũkae kũmarĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei ariũ na arĩ ithe witũ tũtige gũtumumana ũtumumu wa kĩroho na maũndũ marĩa monanagia atĩ mũndũ arĩ na ũtumumu wa kĩroho nĩ maũndũ maingĩ mũno. Kĩndũ kĩa mbere, na andũ aingĩ nĩ megwĩtĩkania na niĩ, andũ acio mationaga ihinda rĩa gwĩthamba, ona mationaga ihinda rĩa gũtheria mũciĩ, ona mationaga ihinda rĩa kũmenya na hau nja hao hahana atĩa. Matũraga mohetwo nĩ ndini, matũraga ndini-inĩ. Onokorwo nĩ mũthuri, nĩ ũgũkora akĩendwo erugĩre. Okorwo nĩ mwena wa mũtumia, ũgakora mũtumia nĩwe mũndũrũme mũciĩ ũcio, arakinya thaa mũgwanja cia ũtukũ. No ria akahenania nĩ andũ nguonaga, ongorwo rĩngĩ nĩ mũtungatĩri, na hĩndĩ ĩyo nĩguo magongona makoragwo makĩrutĩrwo meciria ma andũ. Na aingĩraga gĩkundi-inĩ kĩu na maheni, ongorwo nĩ mũtumia mũtungatĩri, aingĩraga gĩkundi-inĩ kĩu na maheni, akĩhenania maheni ma mũrũme kana ma mũthuriwe. Akoha andũ meciria, akaheana ciugo cia tha, cia kũiguĩrĩrwo tha, akoha andũ meciria, akamatua gakundi gake, na makaina rwĩmbo, gakundi kanini kega ke bata, haleluya. Ngai witũ arotũteithia. Ũgakoragwo nawe gwaku ũrakinyaga tene, nĩ wambĩrĩria gũtukĩrĩrwo, nĩ wambĩrĩria gũkinya mathaa mataragocithia Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Tũraria ũhoro wa spiritual blindness, maũndũ ũrarora na maitho ũkona na nĩma ũyũ ona ti Ngai ũratungatwo, ũyũ rĩu nĩ mũndũ ũratungatwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkoraga angĩ nao nĩ mathamire mĩciĩ, maikaraga kanitha atĩ nĩgetha magocithie Ngai mũno. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ aikaraga kanitha, mũthuriwe mũciĩ, no nĩ gũkĩrĩ angĩ arathima maikaraga na athuri ao kanitha kĩgongona-inĩ. Ũkarigwo kana mathiaga kũruta nguo methambe kĩgongona-inĩ na mũrũme na ciana. Nĩ spiritual blindness. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha, atĩ nĩ mwĩto. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ tũrĩ ohe. Na mũndũ muohe ndetĩkagia nĩ muohe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ ũngĩ ti wĩra andĩkĩtwo kanitha, tondũ kanitha mũthikĩrĩrie na mũigue, andũ arĩa mararuta wĩra kuo ti andũ aingĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra tũhũ. Nĩ kũrĩ mokaga ũtungata mũndũ agacoka akainũka, no nĩ kũrĩ na andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo mathĩrĩirio kũruta wĩra ũcio na makarĩhwo. Maũndũ marĩa makoragwo marĩ maritũ mũno ma kuonania mũndũ ũyũ arĩ na ũrimũ wa kĩroho, mũndũ no wĩcirie nĩ riri wa Ngai, no ti riri, nĩ ũrimũ. Andũ acio matiĩthambaga, angĩ mathamaga mĩciĩ ti itherũ magathiĩ kũrĩa gũikara kanitha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nĩ gũikaria kĩgongona. Ona atũmwo matiakomaga kanitha-inĩ, nĩ mainũkaga, na nĩo matigĩirwo kanitha wa mbere wa New Covenant. Kuma tuima kũrĩ anabii, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo me maritũ mũno. Ũndũ wa kerĩ, akorwo nĩ mũtumia, atumia nĩ makĩrĩ mathĩna mao na nĩ makĩrĩ o mawega mao. Ũkoraga thikũ yake ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ gũkorwo e mũthahu, arakoma o kũu kĩgongona-inĩ, ona padi ciake ateagwo kĩgongona-inĩ, ciũkaga kũrogotwo kũu, na andũ ũkona nĩ moheka meciria na mona gũkũ nĩkuo Ngai arĩ. Kwaya gũkorwo mwanyuithirio roho wa thakame tene mũtekũmenya, mwanyuithirio roho wa thakame tene mũtekũmenya na mũtegũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ maritũ mũno motumumu wa kĩroho, na Ngai nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, na ndiũĩ kana nĩ mũranjigua. Programu ĩno ya maroho marĩa maũndũ marĩa mararĩ andũ nĩ nditũ na nĩ njega. Haleluya. Ona no ũmũthĩ tu ndamĩka ndĩ nyiki, nĩ kũhĩngĩcanaga ũguo hanini, no Ngai agagĩtũteithia tu. Ti atĩ nĩ ũndũ kũrĩ mũru, nĩ ũkoraga nĩ mwabanga ũyũ kwabangũka ũũ. Ta thikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 4 raini ya 4, nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumumarĩtio meciria. Ndũngĩ imagine ũhoro wa mũndũ mũgima gũtumumario meciria. Na meciragia nĩ Ngai ũrĩa we maratungata. Nĩ kwarĩ atumia ta Ana wa Panueli, nacio matingĩathahirie kĩgongona na njĩra ya gũkomania na mũndũ mũrũme, tondũ mũrũme nĩ akuĩte akĩyamũrĩra Ngai. Haha ũnyite mũno, nĩ akuĩte akĩyamũrĩra Ngai, akiuga niĩ ngũthiĩ gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ mũthuri wakwa nĩ akua, ndikũhika rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu makuithia thuri matihikaga rĩngĩ, ona marĩ anyinyi makaigua nĩ manyira ũtũro wa gũikara na mũthuri. Nĩ kũrĩ athuri makuithagia atumia makaigua nĩ manyira, no matikorwo magirĩtio nĩ mũndũ na matikorwo mohetwo nĩ watho. No ũmũthĩ ũyũ tũrathiĩ tũrĩ ethĩ na tũrĩ athuri na atumia aitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ wohire andũ meciria, nĩ roho wa maheni, nĩ roho wa kuoha andũ meciria, ũtumumu wa kĩroho, spiritual blindness. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotuohora na atũme tũgĩe na hinya wa kuona na gũtaũkwo, na handũ haha hatirathiĩ wega. Ngai witũ arohora nda wake na arĩa mohetwo na arĩa marĩ na spiritual blindness ĩno, Ngai aromũhutia rĩa kerĩ. Nĩkĩo kwĩna kũhutio rĩa kerĩ, na nĩkĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩthahĩte, nĩkĩo Ngai arakarĩtio nĩ niĩ, akarakario nĩwe, akarakario nĩ mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ twĩna maitho ma kuona no tũtirona, twĩna matũ ma kũigua no tũtiraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ o kĩũria kĩngĩ nguongerera hau, atĩ kana nĩ wega mũtumia kwaga gwathĩkĩra mũrũme. Kĩu no njũrio na no njokie. Atumia arĩa mathĩkaga matitũraga ona kĩgongona-inĩ. Atumia a wathĩki makinyiria mami witũ. Arĩa maheaga athuri gĩtĩo ũmũthĩ ũyũ maũndũ nĩ ikuo, no no arathomera andũ mandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkoraga mũthuri nĩ etherwo maũndũ aigĩrĩrwo igenyo, erwo nĩ ombanĩte, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũtungatĩri ahũragwo nakĩo. Mũtungatĩri ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, arĩ wa mũtumia na arĩ wa mũndũrũme, ndahũragwo na maũndũ maingĩ. Eragwo nĩ gĩtharia, nĩ mũmaraya, nĩ ombanĩte kana nĩ ombĩtwo. Icio nĩcio mbara. Na kana nĩ ombanaga. Na ũrĩa ugaga nĩ ombana nĩwe wendaga kũmbwo akaga ha kũmbĩrwo. Ũrĩa ugaga nĩ atharanĩtie ndarĩ ũira angĩruta wa gĩtanda kĩu gĩatharanagĩrio. Ndarĩ ũira angĩruta. Ona ndarĩ ũndũ angĩheana. Ngai nĩ atũteithie tũmenyerere mũno nginya nĩmĩ citũ. Tũmenyerere nginya meciria maitũ. Tũmenyerere mũno nginya mĩkĩre itũ ya maũndũ. Ngai nĩ atũteithie mũno. Ndũkarie tondũ nĩ kũrario. Ndũkoige tondũ nĩ kũroigwo. Nĩ kũrĩ andũ mahingagĩra andũ gacegũ kao. Makaheo ndeto, ũkamahe ndeto cia mũkaguo nĩgetha ũiguĩrwo tha. Ũkamahe ndeto cia mũthuriguo nĩgetha ũiguĩrwo tha. Ũcio wothe nĩ ũtumumu wa kĩroho. Na ũgakoraga mũtumia ũcio agĩthikĩrĩrio nĩ athuri nginya agima. Na he mũgambo twagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tũkiuga ona ũngĩkorwo wĩ chairman wa kanitha na mũtungatĩri waku nĩ mũtumia na nĩ arĩ mũthuri, tiga gũthiĩ mahoya gwake angĩkorwo mũthuri we e muoyo. To nyũmba ũtakĩte chairman menyerera. Nyũmba ũtakĩte mũthuri ũyũ menyerera. Mwathani arogocwo. Ĩyo no spiritual blindness. Tondũ nĩ waingĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ na wonania tarĩ we mũthuri, wonania tarĩ we mũtumia, wonania tarĩ we mwana ũrĩa mũkũrũ, ũgĩtanaga mamu cia gũkua, mamu cia gũthira. Nĩ ihinda rĩa kũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta roho wa diviner nĩguo ũhĩngĩcĩte andũ thĩ yothe, nĩguo wohete andũ meciria thĩ yothe, na nĩ ũĩ mũno kũbanga ũhoro wa igenyo na ũhoro wa gũtunyana. Ũbangaga indo ũgatunyana mĩaka ĩtano mĩthiru, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya. Ngai arotũteithia, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũhonokio ũronekana thĩinĩ wa maitho-inĩ maitũ, thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ona meciria-inĩ maitũ, nĩgetha tũhĩgio nĩ Ngai. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. No tige gwĩtĩkĩra gũtumumario meciria nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ. Tiga gwĩtĩkĩra gũtumumario meciria atĩ matumumarĩtio meciria mao nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, atĩ nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, o we ũrĩa ũrĩ mũhianĩre wa Ngai, ndũkae kũmarĩra. Tiga kũmathĩrio Ngai, wĩmathĩrie Ngai. Wĩmathĩrie Ngai. Wĩcarĩrie Ngai. Wĩtĩkĩrie Ngai. Tiga gũthomithio gĩthomo gĩa gũtua cira, nĩ ũkamaka mũno. Atĩ niĩ ndĩroimire ũyũ thutha nĩ tondũ wa ũrĩa ekirwo nĩ mũrũme, nĩ tondũ wa ũrĩa ekirwo nĩ mũthuri. Kĩu nĩ kĩhunjio gĩa gũtua cira. Niĩ ndĩroimire mwanake ũyũ thutha nĩ tondũ wa ũrĩa arathinĩkanĩrio nĩ aciari. Ndĩroimire mũirĩtu ũyũ thutha tondũ ona ndanahika mĩeri ĩrĩ. We nĩ tũkarĩra na nĩ tũgacira. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matumĩte thutha nĩ tondũ wa tha. Ti tondũ mũndũ nĩ aranjiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ angĩ moimaga atumia thutha tondũ nĩ maramaiguĩrĩra tha. Iguĩra mwĩrĩ wa Kristo tha tondũ nĩguo gũgũkũra. Tiga kũnjiguĩrĩra tha niĩ. Mũtharaba-inĩ gũgĩthio Gethsemane, mũgũnda wa kĩrĩkanĩro na mũgũnda wa ruo na mũgũnda wa kĩeha, Jesu akĩmera, tigai kũndĩrĩra niĩ, mwĩrĩrĩrei inyuĩ ene na mũrĩrĩre ciana cianyu, inyuĩ atumia a Jerusalemu. Tigai kũndĩrĩra niĩ, mwĩrĩrĩrei inyuĩ ene na ciana cianyu, tondũ niĩ ndathiĩ Gethsemane na nĩ wĩra ndathiĩ kũrĩkia. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũikara andũ matumumarĩtio meciria mao nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ. Na ngai ĩno ya gũkũ thĩ rĩ, nĩ mũcukani, nĩ kũharũrũkio yaharũrũkirio thĩ nĩgetha ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo ndũgagũkinyĩrĩre ũkĩohwo meciria nĩ mũndũ, ũkĩoyerwo maitho maku ũkambĩria kuonerwo nĩ mũndũ, ũgĩkuo meciria maku we ũgaturagwo nĩ gwĩciria ũgecirĩrio nĩ mũndũ. Ngai nĩ atũteithie mũno. Tũtirĩ na ihinda rĩa gũthaitha andũ, tũrĩ na ihinda rĩa kwĩra andũ ũhoro ũrĩa kũrĩ. Wamenya nĩ ngũkuĩte ũkanja na haha mũhunjia nĩ wahĩngĩca meciria. Yes, ũkaria ũrĩa kũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ atumia ahingũku maitho, nĩ kũrĩ athuri ahingũku maitho, nĩ kũrĩ anake na airĩtu ahingũku maitho. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhe ũũgĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. He kĩũria kĩngĩ gĩa gatatũ, ũmũthĩ ndĩrenda kwamba gũcokia ciũria na nĩndĩramenya nĩ tũkwĩbanga, no tũgũkorwo na ũndũ no ũgũthiĩ na mbere wega na Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ harĩa ndona ndingĩaga kũingĩra tondũ rĩngĩ maũndũ no magĩthiaga makanyitana makanyitana, ũkona ũhoro no wakĩritũha. Ndona ndikwenda kwaga gũkĩingĩra nĩ tondũ nĩ mũgwetereire ũndũ ũyũ na mũthenya ũcio ũngĩ wa Monday to ũkĩrĩ oho. Ta reke ndeciria nyambe ngĩcokie ciũria ĩ, kamũira ũrutani ũgũgĩkinya. Kĩũria gĩa gatatũ ngũrĩtie atĩrĩrĩ, ũtumumu wa kĩroho rĩ, no ũrehwo nĩ ũhoi wa mĩhianano bamĩrĩ-inĩ kana ona witchcraft? Ũtumumu wa kĩroho ũkoragwo arĩ ũrogi guo mwenyewe, na nĩguo ũiguaga ũrogi wa kĩroho, na nĩho mbara cia kĩroho ciambagĩrĩria. Nĩ ũkoraga mbara cia kĩroho ciambĩrĩria hau, na mbara ya mbere ya kĩroho ya mũthuri na mũtumia, ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega, na ũtege matũ ta mbawa. Ũngĩkona mũtumia waku nĩ spiritual mũno na nĩ arenda gũkuoha kĩroho, ambagĩrĩria gwĩkĩra nguo ciaku cia thĩiniĩ na agakwĩra, reke njĩkĩre kaboxa gaka ĩ, kamũira twakwa tũme. It is very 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 serious things. Na atungatĩri mũigue na mũnyite, tigai kũreka atumia mekĩre boxer cianyu. Mũthuri mũtungatĩri tiga kũreka, tiga kũreka. Na kaingĩ na atungatĩri nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, boxer yaku ĩkĩragwo nĩ mũkague mũtungatĩri rĩrĩa mahinda-inĩ make ma mweri. Mbara cia kĩroho ciambagĩrĩria hau. Hĩndĩ ĩyo nĩguo oya tũboxa twaku agekĩra. Hĩ, andũ aitũ nĩ mũraigua? Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩritũ. Ũtumumu wa kĩroho no ũrehwo nĩ ũhoi wa mĩhianano bamĩrĩ-inĩ kana ona witchcraft-inĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũtheretio, menyererai mũtikoherwo bedroom-inĩ cianyu. Menyererai mũtikoherwo nyũmba-inĩ yanyu ya toro. Menyererai mũtikoherwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nyũmba-inĩ yanyu ya riko, mũtumia wothe wendete gwathana gwake na ndarathĩkĩrwo, marĩ arimũ erĩ, marĩ atungatĩri erĩ, marĩ marũya merĩ, njĩra nĩ hũthũ mũno. Haleluya. Na hau nĩho Kĩgongona kĩambagĩrĩria gĩa kuoha mũndũrũme meciria, akerigwo o ũrĩa erwo akoiga ĩĩ mamu, ĩĩ mamu, kana ũkoiga ĩĩ dadi, ĩĩ dadi, ĩĩ dadi. Na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, ũkoraga boxer ciaku igĩkĩrwo tiga o rĩrĩa mũtumia e mahinda-inĩ make. Nĩkĩ kĩratũma? Kaciaka ciĩkire atĩa? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩho cioho ciambagĩrĩria, nĩho ũtumumu wa kĩroho wambagĩrĩria, gũkambagĩrĩria kuonekana mũtungatĩri ũyũ rĩ, ai, anga nĩ aikaragĩrwo mũno nĩ mũtumia. Mũtumia ũyũ nĩ endaga gwathana mũno nĩkĩ? Mũthuri ũyũ nĩ endete gwathana mũno nĩkĩ kĩratũma? Nĩkĩo njugire ũmũthĩ njũke ndĩ nyiki, ariũ na arĩ ithe witũ ndĩmũhe ũhoro. Gũtikagĩe mũndũ ũgũkuithia ũndũ. Ngai witũ aromũrathima, tondũ ũhoro ũyũ wa ũtumumu wambagĩrĩria na ũhoi wa mĩhianano ũtaramenyeka na ũtarataũkĩka thĩinĩ wa nyũmba yanyu ya na thĩinĩ, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yanyu ya toro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atungatĩri na atungatĩrwo, na inyuĩ mwamũrĩtwo, menyererai mũtikohwo maitho manyu na njĩra ya kĩroho. Haleluya. Na mũigue na mũnyite. Na nĩ tũkũingĩra rĩrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, na mwandĩke maandĩko macio wega, nĩgetha magakorwo marĩ ũteithio kũrĩ we. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 9 kwanjĩrĩria harĩa 39. Kĩũria gĩa gatatũ, ũtumumu wa kĩroho nĩguo nĩ ũrehage ũhoi wa mĩhianano nginya bamĩrĩ-inĩ. Ũgakoraga mũtumia nĩwe ũrenda kwambarario gũkĩra mũrũme, kwanja mangĩkorwo marĩ arutani erĩ, marĩ ma principal merĩ. Ũkoraga mũtumia nĩ arenda kwambarario na agetĩĩa mũno, akona tarĩ we queen ũrĩa ũhũrĩte ũthamaki wa mũrũme. It is not like that. Akorwo nĩwe queen ũrĩa ũhũrĩte ũtungata wakwa, iwachirie ianguke. Okorwo nĩwe queen ũrĩa ũhũrĩte kĩrĩa njĩtĩkĩtie, rekia kĩgwe na ũhingũrie maitho. Nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ mĩhianano ya bamĩrĩ kaingĩ ĩrehagwo nĩ mũndũ akĩenda kũnyihia ũrĩa ũngĩ, we atũgĩre, akĩenda gũkũng'aũrania, we atũgĩre na agacĩre mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ngũmũthomithia nĩguo ndamwĩrire maũndũ mangĩ me thĩinĩ mũno maritũ mũno. Mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie. Na nĩkĩo njugaga ũhoro ũcio wĩ rĩera-inĩ, wenda kũwĩtuĩrĩria wĩtuĩrĩrie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 8, Johana 9, sorry, kwambĩrĩria harĩa mũraini wa 39. Nake Jesu akiuga atĩrĩ, niĩ ndokire thĩ ĩno, ta thikĩrĩria ũigue, gũtuithia matuĩro atĩ arĩa matonaga mone. Nĩ kũrĩ maũndũ manyinyi mũno ũhũthagia na wĩragwo nĩ wendo. Ti wendo, nĩ kũhũthĩrwo ũru na nĩ kuohwo ũrohwo. Spiritual blindness. Nĩ kuohwo ũrohwo. Nĩ kũgekwo ũragekwo. Nĩgetha nyendie ngari yakwa ya V8, tondũ na ngĩgũra ndiakĩmwĩrĩte, reke ndĩkĩmwĩre ngĩendia. He handũ ndathire, ndathiĩ handũ harĩa ndarũgamire, Roho wa Ngai akĩmĩnĩstĩra, akĩrwo ta ririkana ihoero rĩa ngari ĩno, ta ririkana. Ta ririkana kĩhumo kĩayo, wamĩonete wega, wakĩmĩgũrĩte na gathirĩ. Ngari ndũgũraga cash, ndũkahenio nĩ mũndũ, nĩ kuoya tuoya tũkarĩhaga o kahora ũgakenaga nayo. Ngai akĩndirikania maũndũ mothe, akĩnjĩra gwĩ kĩgongona kĩahandirwo ngari-inĩ ĩno gĩa gũkũnina, gĩa gũtharia mũtũrĩre waku. Maũndũ maritũ mũno. Ndakomeire steering ũguo, ngĩra Ngai wakorwo nĩwe rĩ, ngwenda gwĩtĩkia nĩwe ũraria, ngari ĩno nĩ ngũmĩendia ũmũthĩ. Na ngĩmĩanĩrĩra ũmũthĩ rũcinĩ rwa thaa inya, by thaa ithano nĩ yagũrĩtwo. Thaa thita ndarĩ na mbeca mũhuko, Ngai akĩmĩeheria. Nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda gũkwehereria nĩ tondũ wa kĩrĩa ngũigĩire mbere, nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ngũigĩire mbere. Nĩ kũrĩ indo iria mũthuri akoragwo endete nĩ inyitagwo rĩngĩ nĩ atumia, nĩ kũrĩ indo iria atumia makoragwo mendete rĩngĩ nĩ inyitagwo nĩ mũthuri. Na hau hau nĩho wohagĩrwo ũgakorwo na spiritual blindness. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngari ĩyo no yathĩrĩrio maroho moru na to ma accident, tondũ he kĩrĩa mũndũ ũrĩa arenda na he kĩrĩa atagetete, nĩgetha one njĩra ya kuma igathĩrĩrio maroho moru mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai ona kĩrĩa ũnyitĩte arĩ ngacibũ yaku wendete mĩrekie. Ta thikĩrĩria kiugo haha ũrĩa kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 9 mũraini wa 39, na nĩ kĩũria kĩega kĩũrĩtio na ũigue na ũnyite. Nake Jesu akiuga atĩrĩ, niĩ ndiokire thĩ ĩno gũtuithia matuĩro atĩ arĩa matonaga mone, ta arĩa matonaga, ndokire nĩgetha arĩa matonaga mone, tondũ kũrĩ andũ mena maitho ma kuona no matirona, na arĩa monaga matuĩke atumumu. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria rũgano rwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Ndokire thĩ ĩno gũtuithia matuĩro, nĩ ngũtuithia matuĩro ma andũ a nyũmba ya baba, nĩ ngũtuithia matuĩro ma andũ a nyũmba ya Ngai, nĩ ngũtuithia matuĩro. Ona kwĩ hĩndĩ onawe wanakira ũguo ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ kamũndũ ng'ania atonaga mahĩtia harĩa, kaya ahĩngĩcirwo atĩa? Ta kwĩ hĩndĩ andũ mangĩũria atĩ hĩ, kwĩ hĩndĩ ũngĩkora rĩngĩ kambuni-inĩ rĩ, yandĩkĩtwo andũ a kwa mũtumia gũkarigaga atĩrĩ, ĩka kwa mũthuri gũtarĩ andũ mangĩandĩkwo, ka kwa mũthuri gũtarĩ andũ athomu, ka kwa mũthuri karĩ kĩ gwekire, gũkoneka mũthuri ũcio ta atareciria. Aingĩ ao makoragwo magĩciria, Mwathani arogocwo, hĩ wathiĩ kanitha rĩ, ciarĩ rĩ, nĩ kazini, wathiĩ Nyĩrĩ rĩ, treasurer rĩ, nĩ kazini. Bwana asifiwe sana. Nginya ũhoro ũcio ũkamakia andũ, tondũ andũ mena maitho ma kuona ma kĩroho na angĩ nĩ marataũkwo. Nĩ gũkoragwo na spiritual blindness, ũkohwo maitho ũkaga kuona, na harĩa wonera mbara ĩkambĩrĩria. Ngai nĩ atũteithie maũndũ maya rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũhutia hanini ũhoro wa witchcraft. Na ũhoro wa witchcraft ya kĩroho nĩ nditũ gũkĩra iria ingĩ ciothe, na nĩcio mugaga mbara cia niĩ mbara cia kĩroho ndikwenda, ithuĩ tũkorwo tũcietereire, tondũ anga nĩ ta fertilizer, nĩ fertilizer wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na kiugo nĩ gĩcenjagia ariũ na arĩ ithe witũ, no gĩkĩ gĩa spiritual blindness gĩtikũraga, gĩtũraga o kĩrĩa. No nyite haha no taũkwo, kiugo nĩ gĩcenjagia, tondũ roho wa Ngai athiaga akĩũhĩgagia andũ, akĩũhĩgagia andũ, akĩũhĩgagia andũ, agathiĩ agĩthomithagia andũ, agĩthomithagia andũ, tũgathomithio ũhoro wa waganu, tũgatigana na waganu, tũgatigana na ũmaraya, tũgatigana na ũtharia, tũkoima hau, tũgathomithio ũhoro wa ũkũũri, tũgakũũrwo, tũgathomithio ũhoro wa gwĩthamba, tũgethamba, tũgathomithio ũhoro wa rũgendo ũrĩa rũhana. Ndũkanamake, kiugo nĩ gĩcenjagia, gĩkũraga ta ũrĩa irio ikũraga mũgũnda. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa we nĩ gĩkũraga na nĩ gĩcenjagia. Na nĩ ngwĩra producer wakwa tũrĩthondeka program ya kwaria na Ngai, tondũ nĩ harĩ maũndũ me thĩinĩ mũno, me thĩinĩ wa mahoya, nĩ kũrĩ maũndũ me thĩinĩ mũno marĩ ũhoro-inĩ wa kwaria na Ngai. Kwaria na Ngai, nũ wagĩrĩire kwaria na Ngai? Bwana asifiwe sana. Nũ ũiguagwo nĩ Ngai? Ta njĩrai, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũiguagwo nĩ Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma tũiguo nĩ Ngai? Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 40, nĩgetha nyingĩre kĩũria kĩu kĩngĩ, tondũ nĩndĩramenya no tũthiĩte wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nao Afarisai arĩa marĩ nake nĩ maiguire ũhoro ũcio, makĩmũũria, tũrĩ atumumu ona ithuĩ? Makĩmũũria, rĩu ũrenda gũthondekwo na ithuĩ tũrĩ atumumu? Niĩ ndahonokeire kanitha mũna, niĩ kwanja ndoimĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, niĩ kwanja nĩ gwĩtwo ndetirwo ndĩtoro ngĩrwo John Gĩthirĩ ũkĩra ũndungatĩre, ũcoke ũke haha ũtuĩte atumumu. No ũtarĩ na ũira kanua-inĩ gake atĩ Jesu nĩ mwathani, nĩkĩ kĩratũma wone ũcio ũngĩ ti mũhonoku na ti mwĩtĩkia? Nĩkĩ kĩratũma ũtue cira? Kawe wĩ mũtheru atĩa thĩinĩ wa mũciĩ waku? Kawe wĩ mwagĩrĩru atĩa thĩinĩ wa society, atĩ nĩ ũhetwo nginya madaraka ma gũtuĩka njanji ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nũ gũtuĩte njanji wa gũtua cira igũrũ rĩa andũ arĩa aganu na arĩa ehia, atĩ na ũkamaruta nja kanitha? Ũcio nĩ ũtumumu wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Nao Afarisai arĩa marĩ nake nĩ maiguire ũhoro ũcio, makĩrarakwo. Ta rĩu ona kũrĩ Afarisai mangĩrarakwo, mararakwo, marageria gũtũra maitho TV-inĩ, makageria gwĩkĩra X, makageria kuga nĩ tuoha, na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩohe kĩrohwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ũrutani ũyũ nĩ wagire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩkona your brother mũkĩgie nĩ mũka, ambĩrĩria kũhoera nguo ciake cia thĩinĩ, nĩcio ciekĩrirwo nĩ mũka e mahinda-inĩ make na akiumagara nacio. Haiya, na ndũngĩkĩra mũndũ atĩrĩ, tareke nyone wĩkĩrĩte karĩkũ, huwezi ukamwambia. Nĩ maiguire ũhoro ũcio, makĩmũũria, ithuĩ rĩ, watũtua tumumu nĩkĩ? Tũrĩ atumumu na ithuĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Haleluya. Nake Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, mũngĩrĩ atumumu mũtingĩrĩ na wĩhia, no tondũ mugaga ũũ, ithuĩ nĩtuonaga-rĩ, wĩhia wanyu no ũtũũre. Tondũ mũroiga nĩ mũrona-rĩ, andũ matarĩ atheru-rĩ, wĩhia wanyu nĩ ũgũtũũra. Ta rora andũ arĩa erĩ mambatire gũthiĩ kũhoya. Ũmwe warĩ mwĩtia mbia cia igoti na ũrĩa ũngĩ arĩ mũfarisai. Ũyũ akĩona mehia ma mũndũ ũrĩa, nake ũrĩa akĩona mehia make, akiuma hau e mũrathime. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano bamĩrĩ-inĩ ona kana witchcraft nĩ wonekaga nĩ tondũ wa ũtumumu wa kĩroho. Ndiũĩ kana nĩ mwaiganĩra na kĩũria kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũtumumu wa kĩroho no ũrehwo nĩ ũhoi wa mĩhianano bamĩrĩ-inĩ? Ĩĩ, ũtumumu wa kĩroho-rĩ, wambagĩrĩrio na mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wanyu, mũndũ ũrĩa ũreyenda. Na mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrenda gũtuĩka rĩrĩ, kingi thĩinĩ wa bamĩrĩ, kingi thĩinĩ wa biacara-inĩ cianyu, kingi atuĩke kingi thĩinĩ wa itũra, thĩinĩ wa society. Ũhoro ũyũ nĩ wonekaga akageria kũrehe ũtumumu wa kĩroho kuoha partner wake, kuoha mũndũ ũrĩa maikaranĩtie nake, nĩgetha ambe atuĩke ngathĩ ya kũhaica akinye harĩa igũrũ ahote kũgamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte oro wega. Reke tũingĩre kĩũria gĩa kana nĩgetha kĩũria gĩkĩ gĩa kana twaingĩra rĩ, twambe tũnyue tũmaĩ hanini, twambe tũhũmũke hanini, twambe tũheo rwĩmbo, na nĩ kĩũria nakĩo kĩritũ mũno, na no tũgũgĩcokia na maandĩko. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no gũkorwo na mĩgambo bamĩrĩ-inĩ hihi ĩrĩa ĩngĩtuĩka atĩ nĩyo ĩtũmaga bamĩrĩ imwe igakorwo ciganĩrĩte nĩ cioho na makaregaga ũhoro ũrĩa wa ma, kana ona ningĩ magakorwo marĩ sawa marĩ na mathĩna. Hĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩritũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tondũ wa kũrũgia ithaa ona gũtuĩka no tũgĩcereirwo rĩ, nĩ gũkĩrĩrũgia rĩ, ndũkĩreke twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũcoke tũcokie kĩũria kĩu number 4 na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Nĩ ndaigua nĩ tũriganĩirwo nĩ haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ya ũhoro wa kũmenya wega magongona marĩa mararĩa andũ, marĩa maninaga andũ, na no tũthiĩte wega. Rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa kĩgongona gĩtagwo spiritual blindness. Na kĩũria kĩrĩa njũrĩtio haha nĩ ndagũthomera atĩ no gũkorwo na mĩgambo bamĩrĩ-inĩ hihi. Na he kĩngĩ ndona inbox-inĩ itanaingĩra haha atĩ kana o athuri, nĩ ndona kĩũrĩtio kuma kũrĩa Amerika, atĩ kana o athuri nĩ mohaga andũ. Tũraria ũhoro wa andũ o gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩa kuoha bamĩrĩ yake. Na nĩ kũrĩ maũndũ, nĩ kũrĩ maũndũ mekanagio nĩ athuri ũkarigagwo kana mũtumia nĩ arona kana ciana nĩ irona. Ũkonaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yanyu kĩrĩa gĩtongoragia kuo nĩ kĩgongona kĩa njohi, nĩ kĩgongona kĩa macebebo. Ona athuri tũraria ũhoro wa, tũkĩaria ũhoro wa bamĩrĩ tũhũthagĩra atumia na tũkahũthĩra athuri. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrehagwo nĩ ciana gĩtararĩ kuo thĩinĩ wa bamĩrĩ. No kĩgongona gĩa ciana gĩ kando mũno tondũ kĩrumi kĩa mwana gĩtingĩkũnyita we wĩ mũciari. No kĩrumi gĩaku no kĩnyite mwana we wĩ mũciari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, atĩ laini ya kĩũria gĩa kana kĩroria atĩrĩrĩ, no gũkorwo na mĩgambo bamĩrĩ-inĩ hihi ĩrĩa ĩngĩtuĩka atĩ nĩyo ĩtũmaga bamĩrĩ imwe igakorwo ciganĩrĩte nĩ cioho na makaregaga ũhoro ũrĩa wa ma, kana ona ningĩ magakorwo marĩ sawa marĩ na mathĩna. Nĩ kũrĩ andũ maiganagĩra thĩinĩ wa mathĩna-inĩ mao, na nĩ ũgwati kũiganĩra thĩinĩ wa thĩna-inĩ wanyu, wa bamĩrĩ yanyu. Nĩ kũrĩ andũ maiganagĩra thĩinĩ wa thĩna wa mĩrimũ ya bamĩrĩ, na makamĩiyũkia, na makamĩandĩka wega na ndemwa nene ũndũ ĩgũthomeka, na makamĩcaini na makamĩhũra stamp, atĩ ithuĩ gwitũ ũyũ mũrimũ nĩguo ũtũrĩaga. Kĩu nĩ kĩgongona gĩa spiritual blindness, tondũ mũrimũ nĩ ũhonagwo na nĩ ũthambagio na ũgatherio na thakame ĩrĩa theru ya gatũrũme. Ta rora guka wanyu akuire nĩkĩ? Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ menda mahoya, nĩ kũrĩ andũ matarĩ metĩkia mahoya, nĩ kũrĩ andũ matarĩ metĩkia Ngai, na nĩ kũrĩ andũ matarĩ memathĩria Ngai. Maikaraga o ũguo. Na nĩ makoragwo na wĩtĩkio atĩ ithuĩ tũtithiaga kanitha no nĩ tũtongaga mũno. No kaĩ tũkuaga o ũguo mysterious death. Wathiĩ kũigananĩria matukũ na tũindo twaku ũgoka ũkagĩrwo nĩ thĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ makue na mathire rĩrĩa matukũ mathiĩ kũigananĩria na mũndũ ena indo cia kũrĩa? Ta reke ngũrie, ndiũĩ kana nĩ ũĩ matukũ mambagĩrĩria kũigananĩra ha? Ta rĩu ĩnji-inĩ ĩrĩa tũrĩ ya kuma 55, 56, 57 to 60 nginya 65, hau nĩ ĩria ĩkoragwo ĩ ya matukũ kũigananĩria, na nĩho ũkoraga andũ nĩho marathirĩra, nĩho atungatĩri marathirĩra, nĩho tũrakuĩra no tũtigũkua, nĩho athuri marathirĩra. Ũgakora rĩrĩ mũthuri arĩkia gũthomithia ciana, mũtumia arĩkia gũthomithia ciana, maũndũ maigananĩra, nĩ arĩkia gwaka kaburati gake, nĩ arĩkia gwaka kanyũmba gake, ciana nĩ ciathoma nĩ aiganĩra, nĩ ambĩrĩria kũigananĩria matukũ, ũyũ gĩkuũ. Na kaingĩ gĩkuũ gĩkĩ okorwo ndũrĩ wamenya gĩkoragwo gĩ gĩa gwethwo kana gĩ gĩa gũcario kana gĩ gĩa gũtũmwo. Nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩingĩraga thĩinĩ wa mũciĩ gĩtoima kĩharĩrĩrie, na ũnyite wega na ũthikĩrĩrie. Nĩ kũrĩ gĩkuũ gĩũkaga kana gĩokire thĩinĩ wa baba wanyu kana thĩinĩ wa mami wanyu gĩ gĩa kũrehwo na gĩtiuma kĩanyu. No tondũ mũtirĩ na muonere wa kĩroho ũrĩa tũthomire kiugo kĩa Ngai, na mũtirataũkwo mũtaũkĩre wa kĩroho, mũkaga gũkũrana ĩno nĩ ndamathia, gĩkĩ nĩ gĩkuũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũyũ nĩ mũninani woka. Ũgakora matukũ-inĩ macio ma kũigananĩria, handũ ha wĩthĩhe nĩ gũkũra ũkũraga, ũkambĩrĩria ndawa cia cukari, ũkambĩrĩria ndawa cia asthma, ũkambĩrĩria ndawa cia arthritis, nginya ũkoigaga o rĩrĩa ndarĩkia gũthomithia ciana, ta maka Ngai ona nĩ mwega, na nĩ mũrimũ wa bamĩrĩ, Ngai nĩ mwega, tondũ rĩrĩa ndarĩkirie gũthomithia ciana, nĩguo ndarwarire. Ũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ mũrimũ ũcio. Haiyaiyaiya, Mwathani arogocwo. Ona baba witũ, mwanake witũ ũrĩa mũkũrũ oimire thukuru, university, na ithuĩ hĩndĩ ĩyo twagĩthomaga form 5 na form 6, aingĩ aitũ haha matikorereire form 5 na form 6, ithuĩ nĩ tũkorereire ĩgĩthirĩrĩkĩra form 5 na form 6 nĩgetha ũcoke ũingĩre university. O rĩrĩ arĩkia form 5 akĩingĩra form 6, agĩthiĩ akĩingĩra ningĩ university akĩrĩkia, baba akĩrwara. Na baba agĩtũtiga thutha wa mĩaka ĩrĩ. O ũguo mũtindo ũcio noguo woete. Kĩu nĩ gĩkuũ kĩa bamĩrĩ na nĩ tũbatiĩ gũkĩrega ariũ na arĩ ithe witũ na gũgĩkararia, tondũ maũndũ marĩa andũ magereire thĩinĩ wamo na andũ monete nĩ maũndũ maritũ mũno. Ũkoraga indo iria mũrarĩa ũmũthĩ na nĩcio your brother ararũĩra mena mũka nĩ cia maitũguo ona ti cia thoguo, tondũ thoguo atũrĩte kĩrabu. No na atũrĩte kĩrabu baba wanyu, mamu wanyu ndarĩ acinũra baba wanyu mũkĩiguaga. Ona kwagĩa mbara mwathiaga kũmũrogota na kũu. Indo nyingĩ iranyita moko ma ciana ũmũthĩ kuma harĩ aciari iranyita moko tondũ atumia aya marĩ ahoi Ngai na yarĩ thigino yao, ti kũiya maiyaga. Na mũtumia ũcio ndangĩaire kĩndũ kĩa mũthuri na haha ũguo akore ciringi 10 ahithanie kana akore kĩbungo ta gĩkĩ. Ici nguo citũ nĩ ikoragwo na ibungo cia thubea kwanja ta ithuĩ kĩrĩa tondũ gĩtuĩkaga ũkĩenda ũgagĩtumĩrĩrwo harĩa wĩ hakuhĩ naho. Bwana asifiwe sana. Matingĩahutirie, marĩ ehokeku. Ta rora ũtonga ũrĩa mũgaĩte mwĩ ciana ĩnji-inĩ ĩno, ũkore nĩ mamu wanyu aramatire na ndaiyire thoguo kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bamĩrĩ nĩ itige kũiganĩra maũndũ-inĩ marĩa makorire, tondũ nĩ kũrĩ cioho ciohire bamĩrĩ na tũkĩiganĩra kuo. Nĩ kũrĩ ũndũ mũkoragwo mwetereire hĩndĩ ciothe mweri wa 11 as a family. No tũmenyaga mweri wa 11 no nginya gwĩkĩke ũndũ gwitũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No tũmenyaga ciana citũ cia gatatũ, my brother, my sister, othe arĩa akũrũ na arĩa anyinyi mangĩciara ciana, mwana wa gatatũ ndakĩragia mĩeri 4, no nginya arĩkua. Kaũndũ kau ke bamĩrĩ-inĩ na mũgakamũkĩra. Nĩ mũbatiĩ kuorota roho ũcio na kũregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ kuohwo na muohere wa kĩroho kĩogo na ũragũri. Waga kuoherwo kanitha-inĩ na gũkũ nĩ wohirwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona nĩ ũbatiĩ gũkoragwo na igongona angĩkorwo we nĩ woimire kwa mũthuri na nĩ woimire kwa mũkaguo, ũkarutaga woi mwathani ndũkanareke ciana ciakwa igerere kũrĩa ndagereire. Nĩ ndahũragwo nĩ ithe mũno ngĩona ndikũmĩrĩria mbara, kana nĩ ndatecagwo nĩ mũtumia ũcio mũno ngĩona ndikũmĩrĩria mateco macio, ngiuga kaba thayũ, ngiuga kũgũrũ ndeithia, ciana ciakwa itikanoige kagũrũ ndeithia, itikanahikie mũndũ hana nyina. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita mĩtugo na mĩikarĩre. Ngai witũ nĩ atũteithie tũhingũke maitho nĩgetha maũndũ marĩa maratũrĩa na marĩa maratũnina tũmenye ũrĩa tũkũmorota na ũrĩa tũgũthaitha Ngai atũiguĩrĩre tha, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno matũrigicĩirie na kwĩ maũndũ maingĩ mũno matuohete. Thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu nĩ mwawerokamire cancer, rĩu nginya ona ĩgakoragwo tarĩ celebration nĩ tondũ wa mĩhothi, tondũ warwara cancer nĩ ũkũhotherwo gĩthiĩ iria. Aca, rekei tũrege ariũ na arĩ ithe witũ. He hĩndĩ ĩmwe nderire andũ cionje cia mahinda maya itingĩenda kũhonio nĩgetha bamĩrĩ yone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na nĩwona moimaga nginya bũrũri ũyũ tũrigainie gũka kũhothithia. Ũguo nĩ kũrĩ bamĩrĩ ikenagĩra wonje, nĩ kũrĩ wonje wa mĩkĩre ya maũndũ ĩkenagĩrwo nĩ bamĩrĩ, no mũtimenyaga nĩ kĩgongona gĩa spiritual blindness mũramũkĩra na mũrakenera. Ngai nĩ atũteithie. Mandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Luka 24 kwambĩrĩria harĩa 45, hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko. Kuma thutha ũyũ rĩ, tũrĩ bamĩrĩ, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, Ngai nĩ egũtuohora cioho-inĩ cia kĩroho, tondũ nĩ tũgwĩthomera maandĩko na nĩ tũkwĩmenyera wega maandĩko, nĩ tũgwĩtaũkĩrwo wega nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ mohagwo nĩ ndini kwao mũciĩ. Nĩ wamenya guka nĩwe waheanĩte mũgũnda wa kanitha wa Theophilus. Ithuĩ rĩu gũkũ tũtingiuma tondũ nĩ ta kanitha wa bamĩrĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩaga andũ ta ndini ya bamĩrĩ. Na kwĩruta thĩinĩ wayo ũkoragwo arĩ kũng'ang'ana. No ũthate mũtũrĩre-inĩ waku. Ũkageria gwetha ciana ikaga. Ũkageria gwetha mũtumia akaga. Ũkageria gwetha mũthuri akaga. Tondũ nĩ wathatirio nĩ mĩkĩre ya maũndũ ya ũndini kwanyu. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Ta njĩrai nĩkĩ gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa nyina na Musa arware mangũ. Akĩrwara mangũ sister ya mũnabii mũnene wa Ngai. Tondũ nĩ harĩ na ngucanio na ũirano wa bamĩrĩ. Ngai arotũteithia. Ngucanio, ũirano wa bamĩrĩ watũmire mwarĩ wa ithe witũ arware mangũ na ahingĩrĩrio hema-inĩ mahinda mũgwanja. Ngai arotũteithia. Nĩ gũkoragwo na roho wa ngucanio thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu, na we nĩwe mwĩte na nĩwe mũthure. No ũgakorwo nawe nĩ wohwo maitho, we nĩwe gũtiramakania wĩ ĩnji ĩrĩkũ, kana nĩwe mũkũrũ kana nĩwe mũnyinyi, we nĩwe ũrũgame ithenya-inĩ, ũrũgame ta mami bamĩrĩ-inĩ ĩyo, ũrũgame ta baba bamĩrĩ-inĩ ĩyo, no nĩ ũrarega tondũ nĩ ũretigĩra, tondũ wa spiritual blindness. No nĩ kũrĩ maũndũ ũretĩkanĩria namo ma bamĩrĩ na kũrĩ ũraregana namo. Rĩu mbara ĩgakũritũhĩra ndũngĩhota kũmĩrũa wega. Na nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa bamĩrĩ moragio ngĩkuĩte nĩgetha mahote gũtawara. Sana sana in-laws bandĩ ciothe nĩ moragia ĩ kaĩ kaĩ ũyũ my sister in law kana nĩ mũrũrũ ĩ kaĩ atangĩkua. Kũrĩ andũ makũhoyagĩra roho mũru wa gĩkuũ. Rĩu ũngĩkorwo ndũrathoma maandĩko nĩ gwĩthomera rĩ, kũrĩtuĩkaga arathire ũguo ci arakua. Na harĩ your brother wakuire gĩkuũ gĩaku, harĩ your sister wakuire gĩkuũ gĩaku, jihadhari sana. Nĩwe warĩ ũkue rĩngĩ gĩkuũ kĩu kĩa your brother, tondũ nĩwe njata yaku. Ngai agĩgũthara nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũthara arĩa angĩ. Na tondũ mũtiamenyire kuorota gĩkuũ gĩkĩ, gĩkĩerekerio kwĩ your brother, gĩkĩerekerio kwĩ your sister. Nĩ tũreganei na premature death iria irĩ thĩinĩ wa family, tondũ ingĩ nĩ ikuũ cia maroho. Haiya. Atĩ hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩmahe ũũgĩ mamenye wega maandĩko. Rekei tũheo ũũgĩ nĩ Ngai twĩtaũkĩrwo nĩ maandĩko. Ta ikara thĩ ũguo wĩte kamũcemanio, ĩ gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ aigana? Tũciarĩtwo tũrĩ 10, tũrĩ 7, tũrĩ 8, tũrĩ 4. No rĩrĩ, heka my brother gatũtigire, heka my sister gatũtigire, wĩyũrie gathire nĩkĩ? Nĩ gũkorwo na ngucanio ya kĩbamĩrĩ. Na gĩkuũ kĩu gĩkoragwo gĩ targeted mũndũ ũrĩa wĩna roho wa Gideoni thĩinĩ wa bamĩrĩ. Gĩkuũ kĩu gĩkoragwo gĩ targeted harĩ mũndũ ũrĩa wĩna roho wa Gideoni wa kuohora, mũndũ wa kũnyitithania. Na ũhoro ũyũ ũheagwo mũndũ ũtarĩ guoya, either wĩ mũtumia, either wĩ mũndũrũme. Ndĩraria ũhoro ũcio ngĩaria gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia. Ũkoragwo ũhetwo mũndũ ũtarĩ guoya. Wĩ mũtumia ũkaragia, ũkona your brother nĩ mekũnja, your sister nĩ mekũnja. Kana wĩ mũndũrũme waria, ona arĩ we mũnyinyi, tondũ nĩwe ũhetwo ũhoti ũcio nĩ Ngai, othe magakira na magagwathĩkĩra. That authority no ĩhote kũingata premature death kwanyu mũciĩ. No ĩhote kuohora andũ acio mohetwo cioho cia kĩroho kwanyu mũciĩ. Na no ũhote kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ acio othe, tondũ nĩwe mami. Mami rĩ, mami ndanogaga. Ndirĩ ndona kĩndũ kĩ bata ta mami. Mami no akue na mbere, mami no akue na thutha, na moko mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ, akorwo nĩ akuĩte Nena tũkũ akuĩte haha na tũbebe akuĩte twa gũthiĩ gũthĩithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkui na ũhoti wa nyũmba yanyu rĩ, kwaya gũkorwo nĩwe ũnengeretwo no ndwĩtaũkagwo na ndwĩmenyaga. Ũguo nĩwe ũraninithia bamĩrĩ, tondũ nĩwe wĩna ũhoti wa kuga ĩĩ na nĩwe wĩna ũhoti wa kuga aca, na ĩĩ yaku ĩgakorwo nĩ ĩĩ na ca yaku ĩgakorwo nĩ ca. Maũndũ maya mothe nĩ maingĩraga thĩinĩ wa bamĩrĩ na nĩ maingĩraga mokĩte na ageni. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩhika kwanyu, ahike kwanyu e mũrogi, karogi ngunũ, kana akorwo mũthuri wake nĩwe mũrogi, nĩwe ũrongoragia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa mbere, nĩgetha ũmenye bamĩrĩ ĩna maroho maya, your sister endaga gwatha nginya mũthuri wa sister ũcio ũngĩ waku. Your brother endaga gwathana nginya kũrĩa agũranĩte. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũcio nĩguo muonere wa maũndũ, nĩguo mũiguĩre wa maũndũ, na nĩguo mũtaũkĩre wa maũndũ. Ũkona atĩrĩ, hĩ, kaĩ my sister in law arenda kũnjatha nginya gwakwa. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona ũguo, atĩ tondũ nĩwe ũkũrĩhagĩra nyũmba. Ona nĩ ũkoraga ũgĩcirithio nĩ in-laws, magũikarĩtie thĩ, magakwĩra nĩ ũtũnegenagia mũno, nĩ ũtũthomagĩra mũno, kana ũkamaikaria thĩ onawe. Two-way traffic. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ũkoraga ũkĩrũgamĩrĩra kĩhoto kĩa nyũmba ya mami wanyu, kĩrĩa kĩrenda kunwo nĩ andũ aya mokĩte, kĩrĩa kĩrenda kwanangwo nĩ andũ aya mokĩte ageni. Na kaingĩ ũngĩkona your sister in law akĩenda gwathana, ndarĩ wiki, ndakoragwo e wiki. Ũngĩkona your brother in law akĩenda gwathana, ndarĩ wiki. Haiya, hingũkai maitho ma kĩroho mũmenye nĩkĩ kĩratũrĩa. Na spiritual blindness rĩ, ĩroima kũ na ĩroka atĩa? Haleluya. Tareke tũthome raini ya 46 thĩinĩ wa Luka 24 46. Agĩkĩmera atĩrĩ, ũũ nĩguo ũhoro wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ atĩrĩ, atĩ no mũhaka Kristo anyarirĩke na acoke kũriũka oime kũrĩ arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ. Na ningĩ o ta ũhoro wa kwĩrira na wa kuohanĩrwo mehia ũkaahunjĩrio ndũrĩrĩ ciothe na rĩĩtwa rĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue. Na kwambĩrĩrio, kwambĩrĩrio kũ? O kũu Jerusalemu. Ũrenda kũhunjia na gũkũ nja, no kwanyu ndũhunjĩtie. Gwakwa ndihunjĩtie, gwitũ ndihunjĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Kwambĩrĩrio kũ? Nĩ maandĩko, kwambĩrĩrio Jerusalemu. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ wĩ chairlady wa kanitha kana chairman wa kanitha-rĩ, kana treasurer wa kanitha-rĩ, no wĩhokeke na mbeca cia thoguo ũngĩtuo administrator thĩinĩ wa family? No wĩhokeke na mĩgũnda ĩrĩa watigĩirwo nĩ aciari, no nĩwe treasurer wa kanitha? Haha ũnyite wega, mĩgũnda yanyu ĩyo no wĩhokeke nayo? Ĩta njĩra, no ũhe sister ciaku? Haleluya. Akĩrĩ we treasurer thĩinĩ wa kanitha, tondũ nĩ ũigaga rekondi wega cia kanitha as a secretary general, no ũige cia family yanyu ũkaiga wega, ũkaiga ng'ania twarĩtie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũna nona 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 ũna nona nona nona, ũguo nĩguo twarĩtie ng'ania. No, no, no tũcokanĩrie ũndũ ũyũ, no ũhote kũiga, no cia kanitha ũigaga wega ũkabanga. Tũtiambĩrĩirie Jerusalemu kũbanga, tũrabanga na nja. Jerusalemu twamĩtiganĩria ĩkaharagana, nayo Jerusalemu ĩkaharagania kanitha. Kotona mũndũ ũthuragwo kanitha gũgatuĩka atĩrĩ, Ngai, maũndũ marĩa areka andũ ao ma maũndũ marĩa ekanagia nginya andũ ao, o andũ ngiuga nĩwe chairman wa kanitha, maũndũ marĩa ekanagia nginya sister ciake na brother ciake, ona ndũngiuga nĩwe chairman wa kanitha kana treasurer. Tũtiganĩirie Jerusalemu, na haha twatiganĩria kĩhumo rĩ, haha twatiganĩria bamĩrĩ rĩ, nĩho tũkaga kuoherwo. Ta reke ngwĩre ũndũ na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Gũtirĩ kũndũ gũgũikagia mbere na kũraihu ta kĩhumo gĩaku wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ũnjigue na ũnyite. Ta rĩu niĩ ingĩigua ruo nĩ rwaingĩha mũno, thiaga ngakora brother ũrĩa mũkũrũ na my sister mwĩhaki na ũngĩ wĩho wĩtagwo Wambũi na Mũigai, ngamera kũhana atĩrĩrĩ, ũna na ũna, hoerai. Bamĩrĩ ĩyo kũnyitana moko ũguo kuga Ngai, ririkana brother ĩno itũ, ririkana mũrũ wa maitũ. Twĩ nyũmba-inĩ gwitũ mũciĩ, mbara icio njiguaga ta ndacinengera mũciari. Ndũrona kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩna aciari na arĩa mena aciari mũmarore wega mũno. Mũndũ wĩna mami na baba marorei wega mũno. Wonaga gwathũka mũthuri mũgima tani agĩteng'era kwĩ nyina, agathiĩ gũthitanga thĩna ũrĩa wamũkora, tondũ mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ. Ona angĩkorwo e wa kĩũnũhu, no ũthiaga kũmwĩra mamu ona amba ũtige kũnũha ĩ, ndĩna gathĩna ndĩragerera thĩinĩ wako. Agakwĩra Ngai nĩ egũkũhotanĩra, ona e mũru, aria kĩrathimo, ũgakora maũndũ maku nĩ magĩra. Jerusalemu yaku nĩ ĩrĩ ũhoti na nĩ ĩrĩ hinya wa gũkũnyitĩrĩra na nĩ ĩrĩ hinya wa gũgũthinĩkania. Githĩ ndũrona ĩgĩthinĩkania mũndũ ũgwĩtwo Jusufu? Yathinĩkania Jusufu nĩkĩ? Tondũ nĩ yahandwo kĩgongona kĩa ũiru. Nawe ũngĩmenya Jerusalemu yaku nĩ yahandwo kĩgongona kĩa ũiru, hoya Ngai gĩthenge. Ũngĩmenya Jerusalemu yaku nĩ yahandwo kĩgongona kĩa ũgo na ũragũri, na kĩarehwo nĩ oki, tondũ ti kĩanyu, kĩu kũmunya nĩ raithi. Ndũkanamakio nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrehetwo nĩ your sister in law. Ndũkanamakio nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrehetwo nĩ your brother in law. Ũcio nĩ oki. Mamu wanyu ndarĩ mũrogi, baba wanyu ndarĩ mũrogi, ũguo ũcio nĩ gũka ũkĩte nogo wa kũdominate thĩinĩ wa family. Ũcio ndũkanakũmakie. Maciaro ma kũmenya kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩa ageni. Kĩa ageni nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩarehwo nĩ in-laws. Kĩndũ kĩa mbere, matiendaga ciana ciao ikĩrwo. Mendaga ciana ciao ikorwo nĩcio iratongoria. Kĩndũ gĩa kerĩ, makorwo makĩenda gwathana. Maigue nĩ mũndũ o wo, o wothe. Waga kũigua na waga kũmathĩkĩra ũgatuĩka we wĩ mũru. Wa gatatũ ũrĩa mũru mũno nĩ mahunithagia thĩinĩ wa family. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai atũhe hinya. Laini ya 46, 47. Twathoma 40K? Eke tũthome 47. Na ningĩ atĩ ũhoro wa kwĩrira na wa kuohanĩrwo mehia ũkahunjĩrio ndũrĩrĩ ciothe na rĩtwa rĩake, na kwambĩrĩrio, na kwambĩrĩrio o kũu Jerusalemu. Na inyuĩ nĩ inyuĩ aira a maũndũ macio. Inyuĩ nĩ ira, nĩ inyuĩ aira a maũndũ marĩa mũragerera thĩinĩ wamo. Nĩ inyuĩ aira a maũndũ marĩa muonete. Nĩ inyuĩ aira a maũndũ marĩa mũiguĩte. Nĩ inyuĩ mwĩna ũira wa Jerusalemu yanyu ĩhana atĩa, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ inyuĩ mwĩna ũira na ũigĩrĩrĩku wa maũndũ wa kuona, na my brother nĩ acenjirie mũno kuma ahikania. My sister nĩ acenjirie mũno kuma ahika. Hallelujah. Mwĩna ũira ũrĩa mwĩnaguo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwĩciria no tũthiĩte wega na no tũragĩthoma wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa kĩũria gĩa gatano kĩrĩa njũrĩtio kana kĩrĩa kĩũrĩtio. Kũrĩ na andũ mathiaga matũũra-inĩ magakoragwo Makĩira mũndũ maũndũ makĩra mũndũ maũndũ make, nawe ũgatũũraga ũmeeraga maũndũ maku mothe, na mũkohithani, na mũkohithanio. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya makehokwo? Roho wa maheni nĩ wĩhokagwo mũno. Gũtirĩ maroho merĩ mehokagwo thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno ya spiritual blindness ta roho wa maheni na roho wa kĩgenyo. Roho wa maheni nĩ wĩhokagwo mũno na mũndũ no oke. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ andũ mathĩna marĩa mageragĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ. Nĩ ũgũka ũgakora rĩngĩ mwĩ brother, kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Mũrĩ tũrĩ brother 10, tũrĩ brother 9. Ngai arogũteithia tondũ ũcio ũmwe mũtaraiguana ũgeka Ngai nĩ amenya nĩ harĩ brother tũtaraiguana, tondũ andũ mena rũgano rwa families. Nĩ harĩ wĩho ũthiaga mũno, hĩ nĩ kũrĩ itinda. Ariũ na ithe witũ, nĩ tũkũmenya ũhoro wa andũ aya mathomaga moko, ũhoro wa andũ aya moigaga nĩ marathoma njata, na ũthikĩrĩrie na ũigue kĩrathimo gĩaku nĩ gĩaku. Wĩ mũndũ wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩiya njata yaku, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Na kĩu nĩ hunjũragia kũrĩa kĩanahunjio nginya meciria-inĩ manyu. Jusufu yake yageririe gũthario nginya nĩ nyina na ithe, no no yoimĩrire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Njata kĩrĩa ĩkaga nĩ kũgerera ĩgeragĩra mwaki-inĩ, nĩ kũgerera ĩgeragĩra cigua-inĩ, nĩ kũgerera ĩgeragĩra mahiga-inĩ, no ndĩngĩiywo na ndĩngĩthario nĩ mũndũ. Ka Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ahotagwo. Kĩrĩa kũgeragia gwĩkwo nĩ kũgeria kũgeragia gũthatio, no ndũngĩthata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jusufu yake yoirwo ya kĩroto, magĩcira tondũ ĩ maheni mũno, andũ aya me maheni mũno. Magĩthoma Jusufu makĩona ĩ ũrĩa mũnene wa iroto nĩ gũka aroka, makĩmenya ona nĩ okĩte na tũirio. Ũyũ rĩ, tũkũmũikia irima. Kĩrĩa mekaga nĩ gũcora macoraga, no matihotaga. Ngai agacoka akarehe kaũndũ kani, aiyo na tũtikũmũikia irima. Tamaka ũndũ ũyũ wĩna Ngai mũnene, nĩ tuona andũ a kũmũgũra. Ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũbangire nĩma. Ũgeciragia nĩ wahotana. Akendio kũrĩ Aisumaeli. Aisumaeli nĩa? Aya magũra Jusufu. Githĩ ti bamĩrĩ ciao? Ka Jusufu tarĩ wa rũciaro rwao? Ka Ishumaeli tarĩ wa rũciaro rwao? Acokio mũciĩ indirect. Na nĩgetha kuoneke tarĩ thĩna-inĩ athiĩ, ndangĩathire moko-inĩ ma Isaka na arĩa angĩ a Isaka, athire moko-inĩ ma Aisumaeli mũrũ wa ithe. Step guka anga baba, nĩ tũgwĩka mathabu tũmenye Aishumaeli nĩ a harĩ Jusufu. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ nĩ mathiaga kũrĩ andũ metanĩtio nao, no ti tao na nĩ tao, na magakũrora wega nginya ũkagimara ũkaigana. Njata yaku ndĩkaiywo nĩ mũndũ na ndĩngĩiywo nĩ mũndũ. Kĩrĩa ĩkaga nĩ kũgerera ĩgeragĩra mwaki-inĩ, ĩkagerera ruo-inĩ, ĩkagerera thĩna-inĩ, tondũ kũrĩ andũ marakwarĩra matangari, kũrĩ andũ marakwarĩra mĩigua barabara-inĩ, kũrĩ andũ marakwenjera marima, kũrĩ andũ maroha tĩri wa makinya maku, no matitoranagia. Arigĩrĩirie gũkorwo e gavana, ũguo korwo nĩ yohagwo ndangĩohekire. Ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa njata kuohwo niĩ. Niĩ ta rĩu njata yakwa ndĩngĩohwo, ũtungata wakwa ndũngĩohwo, no tiga ũguo. Ũguo atumia gũtuĩkaga atĩ anga nĩ mahoyagĩra ũtonga, atĩ ũtonga ũcio ndawagĩra kĩene, ngari ĩgathũkĩra bara. Ĩhĩ, ĩheanĩtwo nĩ Ngai ĩ. Ũtonga ũyũ ũheanĩtwo nĩ Ngai ĩ. Ũnene ũyũ ũheanĩtwo nĩ Ngai ĩ. Ka Ngai ũyũ arandathima kĩrathimo kĩrongerera kĩeha kana maithori. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩngĩohwo na gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩngĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onawe gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩngĩthira. Na njata yaku wĩtĩkie ndĩngĩohwo na ndĩkohwo. Na wetĩkia nĩ yohwo, wĩtĩkio naguo ũrĩ o hinya waguo, nĩ kuohwo. Ĩhĩ rĩu niĩ nyonaga ta ndacenjanĩirio irathimo. Ĩĩ kabete ti rũĩ andũ a Ngai, nũ wagũcenjanĩria kĩrathimo? Ngai ũyũ kana Ngai ũngĩ? Ngai cia thĩ nĩcio icenjanagia irathimo, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kũrathima nĩ akũrathima. Ndũngĩcenjanĩrio kĩrathimo nĩ mũndũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, atũmwo maregire gũcenjanĩrio irathimo nĩkĩ nĩ Afarisai na andĩki marũa na Asadukai? Niĩ ndiĩtĩkĩtie na kuohwo atĩ ndagĩra ũtonga ũcio kĩene. Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ ũraigua mahoya ma irimũ, mahoya ma ndũrĩka, mahoya ma andũ ananu marahoera andũ ũru? Macio matiguagwo nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ, o nawe matiguagwo nĩ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie andathima nĩ andathima, ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Atĩ ĩhĩ nĩ wamenya rĩu ona ũtungatĩri, he mũndũ ũmwe wanjĩrĩte atĩrĩrĩ gwitũ mũciĩ, ndarega gũtuĩka wa kanitha wao, na nĩ akuire. Na kwĩ maroho makuaga ũkera Ngai nĩ thengiũ, kwĩ mĩĩrĩ ĩkuaga physical death, spiritual death, no ũcio akuire physical death. Angorete mũciĩ mũtumia akĩnjĩra ndĩrarĩirio nĩ Ngai ũke ũtuĩke pastor wa kanitha witũ. Ngĩmwĩra Ngai ũcio kwarĩirie niĩ ndanjarĩirie. Angĩkorwo nĩ ngoima gũkũ ndĩratungata, ngoima na ũndũ wa Ngai, na gĩtĩo kĩa Ngai, na hinya wa Ngai. No Ngai ndanjĩrĩte njũke kwanyu. Tiga maheni. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kũguoyohio, atĩ njata yaku rĩ, ndĩgacaina wĩ gũkũ, ĩgacainanga woka gwitũ. Na mũtumia nĩ tũhenagio, roho wa maheni nĩ wonekanaga. Ngai witũ arotũteithia. Tigai kũguoyohio ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtigei gũtuĩka itumumu cia kĩroho. Ikara wĩ mũndũ sharp. Atĩ ona ingĩũka ngũhe kĩroto gĩaku, watuĩria ũkona na nĩma nĩguo. Ũcio nĩ Ngai. Onawe ũgakonfirmĩrwo na thĩinĩ. Woka wahe kĩroto ngaigua na nĩma nĩguo. Ũcio nĩ Ngai. No ti iroto cia kũguoyohia. Ta nĩ kwĩ ndarehagĩrwo iroto njatha-inĩ, o iroto njũru, o iroto njũru. Ingĩ ikoima Amerika, na nĩ iroto cia kũbangwo. Ngacigua ngauga kĩu nĩ gĩa kũbangwo. Thengiũ Ngai tondũ nĩ ũhete kwĩigua. Kũrĩ ingĩ cianabangĩrwo festry, igoka ikarehwo ngaigua thengiũ Ngai kĩu nĩ gĩa kũbangwo. Ũkareherwo kĩngĩ ũkaigua ũcio nĩ Ngai ũraria. Bwana asifiwe sana. Tigai kuonerwo cioneki cia tũhũ, nĩguo maandĩko moigaga. Mũronerwo cioneki cia tũhũ. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ũguo tigai gwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ mwaigua mwambe mũcoke Jerusalemu na warĩrie kĩhumo gĩaku. Ũkĩre kĩhumo gĩkĩ gĩakwa, baba nĩ ahurũkire, nĩ ahurũke ũhoro, mami nĩ ahurũkire, nĩ ahurũke ũhoro. Angĩ hihi nĩ gũkĩhurũka na angĩ nĩ gũgĩkua. Nĩwe ũgũkũrana kana baba wanyu nĩ gũkua akuire. Rĩu niĩ njũĩ baba witũ nĩ gũkua akuire, ti kũhurũka. Nĩ njũĩ mami witũ nĩ gũkua akuire, ti kũhurũka. Ũkamenya tofauti. Ũkamera gĩkomei ũhoro tondũ nĩ mũgĩkomire. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwarĩria kĩhumo gĩakwa. Haleluya. Kĩrĩa mũrenda gĩthate gũkũ gĩtigũthata nyũmba-inĩ ya baba na mami. Nyũmba-inĩ itũ gĩtigũthata. Ĩ nĩ mũraigua andũ a Mwathani? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩ rĩu rĩ, ciũria ici tũgwĩka atĩa na nĩ nyingĩ na mathaa namo no gũthiĩ magĩthiĩte ĩ. Na anga nĩ twaririe mũno ĩ. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ mwathoma ĩyo Luka 24:45 ũthome yothe. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 119. Thaburi 119 ĩroiga atĩ andũ a Ngai. Thaburi 119 ĩroiga atĩrĩrĩ, andũ a baba, ona noho ndaingĩra wega. Kwambĩrĩria 18 ĩroiga atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ tũgũkinyia ciũria icio hau, ariũ na arĩ ithe witũ, mũreke programu ĩno ndĩgathire. Na nĩ ngwaria na producer wakwa ĩcokerwo rĩngĩ nĩ tondũ wa ciũria ici, tondũ twakinyia kĩũria namba 5. Ona kũrĩ kĩũrĩtie atĩrĩ, Nairobi tene ndaiguaga kũrĩ na andũ makoragwo na icicio makwĩraga ũrore gĩcicio kĩu atĩ wone nũ ũkũrĩaga. Ciũria icio ciothe nĩ tũgũcokia ma. Oh, hallelujah. Na nĩ wega nĩ tondũ wa producer ũrĩa ũharĩrĩirie programu ĩno. Ta reke ngwĩre ũndũ. Thĩinĩ wa Thaburi 119 verse 18, kiugo kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo, tondũ mathaa megũgĩthira nĩ magĩthira. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, na hau nĩho tũgũkinyia na mũmake wega andũ a Ngai, tondũ tũgathiĩ na mbere na ciũria ici na tũkambĩrĩria verse 5. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, humbũria maitho, humbũria maitho ndĩyonere. Nũ ũrenda gũkwĩ-, nũ ũrenda, nũ ũrenda kũhumbũrio maitho nĩ Ngai? Ĩra Ngai, humbũria maitho niĩ ndĩyonere, nĩ ndige kuonerwo. Hallelujah. Humbũria maitho Mwathani, hingũra matũ Ngai ũnjĩkĩre ũhoro na ũhe mbuguĩro. Humbũria maitho ndĩyonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. Humbũria maitho ndĩyonere Jehova, o harĩa mũndũ arĩambararia moko na igũrũ. Ere Ngai niĩ humbũria maitho ndĩyonere maũndũ ma magegania marĩa ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. Ũguo niĩ ndingĩninwo Ngai ataneanĩte muoyo-inĩ wa, muoyo wakwa. Ona kanyoni nĩ ndĩmũthomeire maandĩko macio, gatirĩ kũndũ kangĩthiĩ Ngai ataneanĩte muoyo wakwa guoko-inĩ gwaku. Humbũria maitho ndĩyonere. Niĩ nĩ ndĩyoneire Ngai, rekei ndĩmwĩre, na niĩ ndĩna ũira atĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ndĩna ũira. Nĩ ngwarĩrĩria ũthamaki ũyũ tondũ ndĩna ũira waguo. Ngai nĩ ahumbũrĩtie maitho ngeyonera. Onawe humbũrio maitho wĩyonere maũndũ ma magegania marĩa ũrutĩtwo kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai na marĩa ũrutĩte kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai. Ũguo tiga gwĩtigĩra na tiga kũguoyohio nĩ mũndũ atĩ irathimo ciaku nĩ ciacenjanirio. We mũndũ wageretie gũcenjania irathimo no ũmwe tu, Jakubu, na ageretie gũcenjania irathimo cia ciana cia mũriũ, ũguo na ti cia mũriũ, akĩhĩngĩcithania moko Manase na Efiraimu. Jusufu agĩkorwo nake ndahingĩte maitho, akĩmwĩra dadi we nĩkĩ, akĩgeria kũgaganyũra moko akĩmwĩra we, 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 we. Haleluya. Na nĩ tũrĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga andũ moige ũhoro wa kũhĩngĩcithanĩrio irathimo. Mwathani arogocwo mũno. Tũtinarĩkia mabuku marĩa meho na ciũria iria ciĩho, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra. No kiugo kĩrĩa ingĩenda kũrĩkia nakĩo nĩ kĩu gĩ Thaburi, na ũhoro ũyũ ndũnathira, hena continuity yaguo, ũhoro wa spiritual blindness. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkarikarika makĩria, tondũ harĩ maũndũ ndatigĩrĩra na nĩ ngũbatara kũmatwarithia kahora kahora. Humbũria maitho ndĩyonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. We tiga nĩ Ngai, tiga wĩna kĩrĩra kĩa Ngai, we ũngĩathirire tene. Tiga wĩna kĩrĩra kĩa Ngai, your sister in law mendaga ũkuĩte, your brother in law mendaga ũkuĩte, arata mendaga ũthirĩte, no Ngai agakũhumbũria maitho wĩyonere, ũkeyonera maũndũ ma magegania, ũkamaruta kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mendaga ũthirĩte nĩgetha mahote gũtawara kanitha, mahote gũtawara mĩciĩ, mahote gũtawara bũrũri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No ndũkanageke na ndũkanarume. Ĩra Ngai, Mwathani nĩ thengio, tondũ nĩ ũhumbũrĩtie maitho ngeyonera maũndũ ma magegania marĩa ndutĩte kiugo-inĩ gĩaku, marĩa ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. Na nĩ tũrĩmenya tofauti ya kiugo kĩrĩra, kĩrĩra, tondũ kĩrĩra nĩ ũndũ mũriku Umbũragia thakame na thĩinĩ. Kĩrĩra nĩ kĩndũ kĩmata. Kĩndũ ũraheo kĩrĩra ũgaita rũta nĩ kũgega. Eh? Ũgaita mata nĩ kũgega. Na kĩrĩra kĩu Ngai nĩ atũhete ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩra kĩu Ngai nĩ ahete. Nĩ akũhete. Rekei tũtige gũkĩhingĩrĩria. Rekei tũhe andũ kĩrĩra kĩa Ngai. Tigai gwĩtigĩra. Na Ngai amũrathime. Wega no tugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ngai humbũria maitho ndĩyonere mawĩko maku. Humbũria maitho ndĩyonere ũhoti waku. Ndikwenda kuonerwo. Humbũria maitho ndĩyonere ũnene waku. Nĩ ndĩwĩyoneire ũguo wĩ Ngai. Humbũria maitho ngwĩyonere we Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩyoneire hinya na ũnene waku. Nĩ ndĩyoneire wĩ Ngai. Nĩ ndĩyoneire wĩ Ngai ũtangĩcenjia. Nĩ ndĩyoneire. Ngai nĩ ndĩyoneire wĩ Ngai. Maũndũ ma magegania marĩa ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku nĩ matuĩkĩte ũteithio kũrĩ niĩ. Nĩ matuĩkĩte ũhoti kũrĩ niĩ. Ngai hotithia na ũhe ihinda njarĩrie kanitha waku nĩgetha maigue na manyite kĩrĩra gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai amũrore na ritho rĩa tha. Na Ngai amũhumbũrie maitho mwĩyonere. Tiga gwĩtĩkĩra kuonerwo. Tiga gwĩtĩkĩra kwĩrwo. Tiga gwĩtĩkĩra gũthomithio. Kwanja ũhoro ũyũ wa icicio ũyũ, kĩũria gĩkĩ rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, kĩa namba ithathatũ, na gĩkĩ kĩa namba mũgwanja, atĩ Ngai ĩtĩkagĩria diviners kũruta wĩra na njĩra yao makĩhũthĩra rĩtwa rĩake nĩkĩ? Ĩ ici ti ciũria nditũ ĩ, irabatara ũgĩ wa Roho Mũtheru na ũmenyo wa Roho Mũtheru na ũtaũku wa Roho Mũtheru, na gũtirĩ kĩũria gĩtegũcoka anja. Ũguo program ĩno twambe tũmĩkinyie hau, tondũ mathaa makwa merĩ nĩ mathira. Na mũririkane rũciũ twĩna mahoya ma rũcinĩ, mũririkane twĩna mahoya ma hwainĩ, na nĩ twoigire kuma rũciũ tũrĩingĩraga mahoya ma hwainĩ thaa igĩrĩ nginya thaa inya, nĩgetha tũkahotaga gwĩka maũndũ merĩ matatũ, tondũ wĩra no kwĩbanga ũrebanga, na wĩra no kũbangwo ũrabangwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na harĩa ndagũthũka mũtikanguage na ũru, harĩa ndaria kahora mũgathikagĩrĩria wega, tondũ nĩ ndĩmwendete tu nĩ tondũ wa Mwathani. Ũkani tũcire, ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Ũyũ mwene ũhoti nĩ ekũmatheria matuĩke o ta guoya wa ng'ondu. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũtũria na Ngai witũ aromũrathima na wega wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tuonane rũciũ rũcinĩ. Thayũ na gĩkeno, ũtugi wa Ngai imũgitĩre na imũmenyerere. Na nĩ tũgũtoria kĩrĩra-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na niĩ ngũria atĩrĩrĩ, ĩ ũcio ũiyĩte njata yaku nũ? Na amĩiya aroririe kũ? Tigai kũhenio nĩ movie cia Nigeria, tondũ nĩ movie mwĩroragĩra mũno. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arekithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.